wale ambao wanatazama na wale wako hapa na wale wako online. Tondu andu aingĩ arĩa marĩ online nĩ mwatuĩkire majaji na mawakiri. O ũndũ wothe wekwo muonaga ũgĩkwo ũru. Muona tũkĩamũra Pastor Frank na njĩra ĩrĩa kwanyu gũtamũranagwo, ndũkamakĩra ndũkaigue wĩna thĩna tondũ ti pastor wa kwanyu turamũra pastor wa JCM. Niĩ ndakwamũra ndũrĩ hĩndĩ ũgeka mehia manyitithanio na niĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũkonwo lodging kwĩrwo nĩ niĩ ndatonya. Ũrĩambagwo na mũtharaba waku we mwene. Wĩ sawa? Nĩ ũraigua ta wĩho? Francis Muhia wa Waithaka, nĩ ũrĩnjiguaga niĩ ta bishop waku hamwe na arĩa angĩ mamũrĩtwo mbere yaku na arĩa megũka thutha ũyũ. Nĩ ndĩkũiguaga mwathi wakwa. Warie wega. Mwathi wakwa nĩ ndĩkũiguaga. Muhia, nĩ ũrĩthikagĩrĩria ta mũbishop waku rĩrĩa ngũgwatha? Mwathi wakwa nĩ ndĩthikagĩrĩria. Nĩ ũgathiĩ Gĩthũngũri ndagũtũma ũtekũnjũria ũkũrĩa kĩ na ũgũcoka nakĩ? Aca ndigathiĩ. Aya, ndũgathiĩ. Mweri 8 Disemba mwaka wa Ngai wa 2024, Francis Muhia wa Waithaka nĩ ndakwamũra ta mũtungatĩri ngathĩ ya pastor. Nĩ ndagũitĩrĩria maguta maya marĩ kĩhoti gĩaku gĩa gũtungata andũ a Ngai. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. It is my honor and my duty to present to you Pastor Francis